Rĩu Muthoni wa Kĩrumba nĩ arĩkĩtie gũcakaya na oho agĩakana mwaki akĩng'ethanĩra na Top Kikuyu Gospel Artist. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora what has happened na oho tũkĩrora ndeto ya kĩeha ĩrĩkĩtie gũtũnga Kameme TV DJ, DJ Mac D. No tũkĩanja na Muthoni wa Kĩrumba nĩ arĩkĩtie kũng'ethanĩra na mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca Esther Muthoni who is based in the USA. Thutha wake kwĩyumĩria na kuuga we ndarakenio nĩ Senator Methu ũrĩa arekereirie njuĩrĩ kũrĩa Esther Muthoni augĩte macio nĩ macuĩrĩ ma takataka na akiuga even though Senator Methu nĩ wa one term njuĩrĩ ĩyo nĩararegana nayo biũ na Muthoni wa Kĩrumba nĩarakorirwo akĩyumĩria na gũkorwo agĩ clap back and heavily defended Senator Methu kũrĩa arakorirwo agĩcokeria Esther Muthoni na ũru mũingĩ mũno wa mbere agĩkĩmwĩra she should keep off Senator Methu na akĩmwĩra onake nĩ mwĩkĩri mawigi ma takataka and so she should leave Methu's hairstyle alone. Ũũ arĩguo kũrahanĩkire Esther Muthoni had shared this akiuga hizi sasa ndio zinaitangwa manywele za matakataka Ni wetu kwa one term side but W na agatheka na akĩrekereria mbica ĩno na nĩho Muthoni wa Kĩrumba arakorirwo akĩmũcokeria akiuga keep off my senator hata wewe uko na wig za matakataka sisi na ni wetu na tunaona akiwa very sexy. Arĩguo Muthoni wa Kĩrumba arakorirwo akĩng'ethanĩra na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Esther Muthoni no oho nĩarĩkĩtie gũtiga akenya mahotetwo after a post she shared kĩririkano gĩa gĩkuũ kĩa her beloved grandfather na ũrĩa eĩtanagia nake wa Kĩrumba na ũrĩa anakorwo akiumbũra marĩ na ndũgũ ya mwanya mũno, she was her grandfather's favourite, na rĩu mũthenya wa ira nĩarakorirwo akiumbũra nĩ mĩaka ĩtandatũ kuma amatigire, na rĩu nĩarakorirwo akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya mwanya mũno kũrĩa amwĩrĩte no arathiĩ o na mbere gũtambia rĩtwa rĩake and she loves him dearly. Ngĩthoma sixth anniversary mzee Kĩrumba no ndĩratambia rĩtwa rĩaku mũndũ wakwa, love you, yours truly Muthoni Kĩrumba. Na Akenya na macambĩki makĩũmĩrĩria Baby Top she remembers her grandfather na magĩthiĩ na mbere kũmwendithĩria kĩhurũko kĩega, may he continue resting in eternal peace. Na rĩu kũrĩ ndeto ya kĩeha ĩrĩkĩtie gũtũnga Kameme TV DJ DJ Mark D sadly this morning nĩakorwo akĩ lose YouTube channel yake, it has been hacked arĩguo arĩkĩtie kumbũra. Through this painful post ĩrĩa ĩrathoma my YouTube has been hacked with all the hard work I have put in even after rebranding this painful anyone who can help. Ndeto ya gĩtiga Akenya na macambĩki na ihoru na magĩkĩhoka he will be able to recover the channel and pole sana to him.